asifiwe. Jitagwo Pastor Alan Macharia. Ndimuhonoku na Jesu ni murata wakwa. Muthenya ungi twarehe tabarira ya kunda tumai iria ngwirage gukinyagira o kiumia thabari ikuhingo ithatu muthenya wa umuthi na gikeno kinene muno kiumia gikeno tukiaria uhoro wa kuririkana kana kiriganiro kwaga gukana riganiro muthenya wa umuthi nyoninya ni wega ngirikiria program ino kana ngirikiria topic ino nyite ugeni umwe witu twendete muno our mom our pastor Milka Jambi nigetha atuongerere maundu meri matatu makonie uhoro wa kindu gigwitwo kiririkano. Pastor Milka Jambi. Yes, my name. How are you? I'm good. You're good. Yes. Karibu sana thini wa program yaku ndatumai ndwirigite ni wikarangite ndiyo kana ithima iraniarite kana kirathiite na mbere kana ithima iraniarite no ngira undu wothe ni umukaga. Yeah, true. Sometimes a break is good. Yes. Sometimes even to listen from God. Na ni twacoka o ringi. Thank you. Kai arogocwo. Turi ahono. Kiumia giki tuko tukiaria uhoro wa kuririkana kana kwaga gukana riganirwo na ni twarĩtie maũndũ maingĩ mũno kiumia gĩkĩ makoniĩ ũhoro ũcio nĩ njũĩ ona wĩ shabiki wĩ mũmemerekio na shabiki wa kunda tũmaĩ wĩ mũkundu already na nĩ ũkoretwo ũkĩmenya ũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria ndona nĩ kwagĩrĩire ũmũthĩ ngũrie kana ngwĩte kana ũkorwo ho ũgerie gũtũsummarizera this topic ya kuririkana kwaga gukana riganirwo tuigue Ngai nawe ri agwikirite ki kana agutumite na kiumuthi ukio twire horo wa kwaga gukana riganirwo wa gukana riganirwo. Yes. Kiriganirwo ni ugwati he muthuri wa gwitu kanitha wainaga no rutikirika rwimbo ru no ndikana akiambia kiwa kiriganirwo ndi ugwati rumagia ikiririkano arayoro wa maundu maria mwekeirwo ni Ngai kuria Ngai amurutire niguo rwimbo rurugaga mutikana riganirwo. Ngai ndendete andu mariganagirwo na Ngai witu ni endete kuririkana na ni Ngai wa kiririkano. Amen. Na undu uria arenda gukana ririkana ni aigaga kirikaniro covenant. He covenants with his people nigetha undu ucio uture wikiririkano tondu ciraniro ni iriganagira no irikaniro itiriganagira uguo Ngai witu tondu ni Ngai wa kwenda kuririkana ni ekagira irikaniro na ni arekanagira na andu ake na ni aigaga irikaniro icio. He is true to his covenant. Uguo kuriganirwo ni kuru muno na ndireciragia na ngeyuria atiriri ni maundu mariku matumaga mundu ariganirwo. Yes. Ariganirwo tondu wi thina-ini nduriganagirwo no riria mundu aikara thi agacira ni ariganagirwo. Very true. Ni ariganagirwo tuonona mundu ringi ukona mundu anateithio ni ungi handu agathi aumira uguo uria mwikuyo ugaga kiarigio rui kiuga nikio kiarigia riu arika akariganirwo ati hindi ahoyaga hindi mundu uyu amuteithagia na gutiri undu muruto ucio penya mwiragwo ni riganagirwo muno ngiri tihiti gasa mona irahiti ngiriri itengeragio uguo ni muruthi yakinya haria mita cigana ona ikariganirwo yuma ndengerie ikarugama ikanjikuria nyeki igakorererwo uguo no taguo kiriganirwo ni ugwati mundu wa Ngai ndukanetikire kuriganirwo tondu riria wariganirwo hau niho ngoma strikagira hau niho Saitani akunyitagira. Ngai erire ciana cia Isiraeli thiini wa ibuku ria Deuteronomy 8 na ni aritie muno horo wa kuriganirwo mutikanariganirwo ririkanai Ngai akamaririkania ni mwaririkana uria ndamugeririe weru-ini utari kindu kimuhe irio mutoe kuria ciaumire cietagwo mana. Not even your forefathers knew where this food came from. Very true. Ona tutiwe twiciragiria ciari wifa mana macio Ngai akamera ririkanai uria ndamutwarire weru-ini na iratu cie maguru manyu itigana guthiga nguo cianyu itigana gutaruka makuranagia nacio. That is how wonderful our God. Na imagine ukiriganirwo ni undu ta ucio ati hindi wekirire nguo emo na ndeigana guthira wakuranirie nayo wibaya wari onayo ukirikia iti uri onayo na ndirakura ndirataruka
cia thikũ ici no ĩkorwo no ĩrakũigana no nĩtarũkaga no Ngai nĩekĩire ciana cia Isiraeli maũndũ manene o marĩ ona ithuĩ mũthĩ ũyũ twĩkĩirwo nĩ Ngai o marĩ ona ithuĩ ũyũ mũthĩ Ngai atuonetie ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte ririkana hĩndĩ wararagĩra ririkana hĩndĩ warĩ mũhoi ririkana hĩndĩ wanyamarĩkaga ririkana ũrĩa wathaithaga Ngai njĩra ya gũcerera mũrata wakwa ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no nĩmenyaga ng'ania hĩndĩ twahoire nake intercessory kũndũ twathiĩte mission tukihoya nake tũgĩtigwo tũrĩ erĩ intercessory right now is a well to do man. Wow. Ena indo ciake kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ ndangĩhoya ũguo to mathama nake kanitha nĩ kũndũ twathiĩte gũcera nĩ ũru kũriganĩrwo ririkana ũrĩa wathaithaga Ngai ũkĩrĩraga maithori mau mathire kũ gũtungata kũrĩa watungataga Ngai niĩ he maũndũ merĩ njĩraga Ngai ndũkanareke ngaruta ũira ta ũcio matukũ mothe ma muoyo wakwa ngera andũ atĩ hĩndĩ ndatungataga Ngai hĩndĩ ndahoyaga ngĩcoka gũgĩthiĩ atĩa na ũndũ ũngĩ nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke ngaruta ũira hĩndĩ ndarĩ mbia na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mawĩra ta mau nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte kana kũriganĩrwo nĩ Ngai waku Deuteronomy 8 ĩkauga hau 11 atĩrĩrĩ be careful ndathoma na gĩthũngũ be careful that you do not forget the Lord your God failing to observe his commands his laws and his decrees that I am giving you this day otherwise when you eat and are satisfied ũguo kũgacĩra o ta ũrĩa tugire nĩguo gũtũmaga mũndũ ariganĩrwo kũrĩa Ngai amũrutĩte. Yes, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down. Yes. Ũgwati na nĩkĩo Biblia yugaga nĩ hinya mũno gĩtonga kũingĩra muoyo-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo watoka wagacĩra nĩ ũriganagĩrwo nĩ Ngai. Itonga nĩ iriganagĩrwo they forget so easily. Na hĩndĩ ĩyo warĩa nda yaku yahũna waikara nyũmba njega ũkariganĩrwo he hĩndĩ warĩ mũhoi wa gĩikaro hĩndĩ wanaikaraga thũnũ hĩndĩ wahoyaga irio cia kũrĩa and when your herds and flocks grow large and your silver and gold increase and all you have is multiplied then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt out of the land of slavery. Mwathani Ngai arogocwo Ngai arotũiguĩra tha tondũ nĩ twĩriragĩria mũno kũrathimwo nĩ Ngai ũndũ ũmwe ingĩgũthaitha mũndũ wa Ngai nĩ atĩ ndũkanariganĩrwo rũmia kĩririkano na Deuteronomy no yugaga atĩrĩ maũndũ mau mũkamera ciana cianyu reke ciana ciaku imenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga thĩna-inĩ haha ũranyona rĩ ũguo mũrona tũkĩrĩa na tũkĩnyua rĩ tiguo twarĩaga nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha gũkũ ũrona tũgĩikara rĩ na nĩ wega kũruta mwana waku ũkamũtwara kũrĩa waikara kanyũmba kau gagatuĩkaga momoru ũkamwona kanyũmba gaka niĩ ndĩ thoguo nĩkuo ndaikara niĩ ndĩ maitũ twambĩrĩirie mũtũrĩre haha nĩngwenda mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkinyũkithanagia makinya nĩ kũrĩ Ngai na nĩ Ngai ũkĩranagia ikĩro matikone tarĩ kũgwĩra haleluya Bwana Yesu asifiwe matikone tarĩ ikuno ũrĩa rĩkũraga rĩgakora rĩakunũkĩra kũna Bwana Yesu asifiwe nĩ wĩra ũkoragwo mũndũ arutĩirwo nĩ Ngai na ndũkariganĩrwo ũguo ũrĩ ti kĩo gĩaku nĩ Ngai ũkũrutĩire wĩra hau ũrĩ ngari ũratwara ti kĩo gĩaku nĩ Ngai ũkũrutĩire wĩra hau ũrĩ ti kwĩrutanĩria gwaku ona ti kũgwĩra na ti kũmenya gũcora nĩ Ngai ũkũrutĩire wĩra rũmia kĩririkano menya ũriganĩrwo kĩriganĩro nĩ ũgwati na andũ arĩa mariganĩrwo Ngai nĩ arakaragio mũno nĩo ũngĩthoma Bible nĩ yugaga nĩ taragĩria Ngai ũrĩa arakaragio nĩ andũ arĩa mariganagĩrwo Musa rĩ nĩ ariganĩirwo irekanio ciake na Ngai hakuhĩ amũnini kidogo tu twaingĩra hau nĩ tũgũikara mũno no Musa rĩ makĩrana na Ngai wĩkio na nona Moses forgot he became overtaken by events oya tũtuĩkaga twĩ busy ngano nĩ wĩra ngona nĩ biacara kana nĩkĩ tũkariganĩrwo nginya nĩ gũthiĩ kanitha na tene tũtiatĩraga nĩ ithuĩ twatongoragia we menya ũriganĩrwo menya gũkanariganĩrwo. Thank you so much.
titekeriei tutirihere hau tabarire no ya kudato mai na program eno ya kwaga gukanariganirwo ngai aguteithio thie na mbere onawe na kwimathira kigo kiu kirigaine na kwaga gukanariganirwo na weka uguo ngai nigukurathima. Pastor Mika, God bless you so much. Thank you ni gutuka kirathimo kuri muthenya wa umuthi ngai aragwika wega na gutungatire tonane muthenya ucio ungi andu a ngai na rekei tuhoe mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo ndigucokeria ngatho ni gutuhe mweke ucio munini wa kuigua kiugo kiria gituraga muoyo kingiro twika uteithio wa ngoro mere ona meciria maitu inyuothe thiini wa ritwa ria ngai ithe muriu ona roho mutheru amen and amen. God bless you tonane muthenya ucio.